gwĩtĩkia Ngai nĩ watũmire Yesu anaokoa, Yesu anatupenda, Yesu Yesu Yesu, Yesu Yesu Yesu, Yesu Yesu Yesu. Shangwe na vigelegele. Economic. Tuende wote. Inua. Twende. Cheza ya Bwana. One, two, three, let's go. Wapi shangwe na vigelegele? Inua mikono juu ya kichwa, twende. Weka juu, weka kwa kichwa, weka kwa mabega. Unastua kidogo, unazunguka. Twende. Mikono. Weka kwa kichwa,
kidogo. Are you ready? Twende. 1, 2, 3. Ay. 1, 2, 3, and right. Are you ready? 1, 2, 1, 2, 3, 20. Aujanipata. Twende. Mara tatu twende. 1, 2, 1, 2, 3, twende. Ay. Haya, cheza. Are you ready to dance to Jesus? Twende. Chini. Aya, ruka. Hallelujah. Zunguka. Haya. Atu. Mwathani agocwo kanitha. Jesu anenehe. Amen. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Tũrĩ arathime nĩguo. Amen. It is good to worship the Lord. Nĩtũgũthiĩ mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Karatathi namba 6. Twambĩrĩrie gũcukura kwa rũcinĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩirio nĩ roho wake. Tukĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ ciinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũgwo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia kĩo kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatare mehia macio maitũ. Tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Wega na utugi wake igũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre tena ũgoci ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie.
agenetie jajamuke todo ni agenetie jajamuke todo ni agenetie negoikera igoine shakena gatho nyigera tena ugoshi kiugaga muthenya uyu heanitwo ni Jehova jajamuke todo ni agenetie jajamuke todo ni agenetie jajamuke todo ni agenetie. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe kanisa. Ithomo rĩa ũmũthĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Afilipi mũrango wa 4 kuma mũhari wa 15 nginya 19. Wafilipi mũrango wa 4 kuma mũhari wa 15 nginya 19 na nĩtũgũthoma. Na inyuĩ Afilipi nĩ mũĩ inyuĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩa mwega wambĩrĩire kũhunjanĩrio ndoima bũrũri wa Makedonia rĩ, gũtirĩ kanitha wagwatanĩire nani ũhoro-inĩ wa kũheana na wa kwamũkĩra tiga inyuĩ o iki, tondũ ona ndĩ Thessalonica nĩ mwandũmĩire indo cia kũndeithia na ti rĩmwe. No rĩrĩ ti atĩ ngwĩrirĩria o kĩheo kĩanyu, ũrĩa ndĩriragĩria kuona nĩ maciaro marĩa maingĩhaga na kũmũrehera ngatho. Na rĩrĩ indo ciothe ndĩnacio na ngakirĩrĩria nĩnjiganĩtie nĩ ũndũ nĩ nyamũkĩrĩte indo iria mwandehithĩirie na Epafrodito, nacio ihana ta mũtararũko wa kĩndũ kĩnungĩte wega na ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai rĩa kũmũkenia. 19. Nake Ngai wakwa nĩarĩkagĩrĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akamũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu kũrĩa kwĩna riri. Na rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tukĩharagĩria kũruta tithe nĩ ngũria kwaya magoce Ngai na rwĩmbo kĩharagĩria kũruta tithe citũ. Kwaya karibuni. Arĩa ũngitĩte nĩ kũraya Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ thengio. Irio ndoikiuga no ngũcokeirie ngatho Nĩ thengio Mwathani nĩ thengio. Roho yakwa ĩiyũire gĩkeno Nĩ kuona ũrĩa we Ngai Roho yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo Ngai na rwĩmbo rũrũ rwakwa.
Thank you. Reke ituma karibiche na maurire rwega kwi ruu ni maina wega muno. O tukiharagiria kuruta tights ni nguria rurie ma present rwimbo rwao. Rurie zone. No wega menyekana ni mauma na ruo. Angoro matiuma ready. Zero to skip. Maundu manene tugatiga mothe turugire Jesu. Maundu manene tugatiga mothe turugire Jesu, turugire Jesu, turugire Jesu, turugire Jesu, turugire Jesu, turugire. Thank you. Gitwamba Ngai amurathime ni tondu wa gu presentation iyo. Riu kahinda gaka ni nguria kwaya matutongorie na rwimbo rumwe nigetha aria mena tithes ciao metikire gukuhiriria na wale mena birthdays na kana anniversary makorwo makihariria nigetha acio marikia nao makorwo magiuka. Ngai wakwa nie nikigaga muno mo gicurania uria we utarie ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene
njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũu ono kagenagia ngoro yaku rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe twĩ mbere yaku twĩgũcokeria ngatho ona twĩkwambararia makĩria mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ciguĩte mũgambo waku na igacoka kũwathĩkĩra we nĩwe twathĩte atĩ tũrehage icunjĩ citũ cia 10 cia indo iria tũhete na rĩu Mwathani ndungata ici ciaku nĩ ciguĩte mũgambo ũcio na igatuĩka cia kũwathĩkĩra tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Mwathani ũtuĩke wa kũmaririkana na mawĩra mao ma biacara ona ma mĩgũnda ona mau mangĩ Mwathani ũmahete harĩa hothe mona kĩndũ mangĩrũma makũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩu gĩ gĩcunjĩ gĩa 10 twamaneana moko-inĩ maku ona rĩo riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro ona rĩo no twarineana kũrĩ we nĩwe twathĩte Mwathani ũkauga atĩ tũngĩigua mũgambo ũcio tũũthikĩrĩrie na tũtuĩke a kũũtĩĩa atĩ nĩ ũrĩ tũhingũragĩra ndirica cia igũrũ ona mĩrango aya Mwathani hĩndĩ ĩyo ũrahingũraga mĩrango nĩ tũĩ atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra o rĩngĩ twahoya ũtuĩke wa kũmahingũrĩra mĩrango ya igũrũ ũtuĩke wa kũmaririkana maũndũ-inĩ mao mothe na ũtuĩke wa kũmatungata na ningĩ wĩra wa moko mao ũtuĩke wa kũmarathimĩra twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ Amen. Amen. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Kũrĩ na andũ mena birthday kana anniversary marenda kwĩra Ngai nĩ thank you mũthĩ. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Teacher Mary. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Ivana. Happy birthday, dear Jane. Happy birthday to you. O rĩngĩ Jehova nĩ twoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtigi waku igũrũ wa mũtũrĩre witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ici ciaririkana gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha magũcokerie ngatho o ta ũrĩa wahonirie arĩa marĩ 10 marĩ na mangũ no he ũmwe waririkanire gũka na gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ciĩko ciega wakoretwo wamwĩkĩra o ũguo noguo ndungata ici Mwathani nĩ makorwo na rĩciria rĩu na wamane ũgĩ ũcio atĩ nĩ wega gũka nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmongerera mĩaka na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũhotete kũmahingĩria nĩ tũngĩmarathima na irathimo ciumanĩte nawe mathiĩ na mbere na gũkwĩhoka na gũthiĩ kũringana na njĩra ciaku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo na twahoya mau mothe twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũkũũri witũ Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Namo mahinda maya no nyende tũgĩe na ihoya rĩa gũthaithana gwĩthaithanĩrĩra kwĩ Ngai ithuĩ tũrĩ Akristiano na gũthaithana nĩ ũndũ wa kanitha ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na nĩ ndĩrenda Chege Kabeto oke atũtware mbere ya Ngai na ihoya rĩu ahoere bũrũri witũ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo tũrĩ Akristiano kũhoera bũrũri na he maũndũ mamwe tũngĩtuanga kũgerera mahoya kwoguo nĩ tũrahoya Ngai atũiguĩre tha ona ũhoe nĩ ũndũ wa kanitha na ũhoe nĩ ũndũ wa mabataro ma Kristiano we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene we Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaya we Ngai ũtahotagwo mũthamaki mũnene ndagũthathaya ndakwĩnyihĩria ndagũthathaya nĩ ndamũtũgĩria Ngai nĩ ndamũthathaya
na kunyihiria. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mũtũũra muoyo na mwene hinya, rũciinĩ rũrũ nĩ twanyiga harĩ we tũkĩhera mehia maitũ mothe marĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ twĩhĩtie na njĩra nyingĩ itiganĩte, tũkĩaria na tũgĩciria ona tũgĩka maũndũ maitũ. Nĩ ũtũĩ ithuothe o mũndũ na rĩĩtwa rĩake, na nĩ twamahera mothe Baba mwega, na nĩgetha rũciinĩ rũrũ wĩthurĩire andũ aya Baba mwega, niwe ũmarehire o mũndũ na njĩra yake na mabataro na merirĩria make, na nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kinya ndagĩka ĩno tũkinyĩte. Rĩu nĩ tũragwĩta Baba mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru. Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na nĩkĩo Ngai ithe witũ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ kanitha waku Ngai ithe witũ mwene hinya wothe Baba mwega, nĩguo Ngai ithe witũ wa igũrũ ũtũririkanagia na ũgatwĩra tũikare thĩinĩ waku Baba mwega, na nĩgetha tũkagaya muoyo ũcio wa tene na tene. Na nĩkĩo nĩ tũragwĩta Ngai ithe witũ na tũgagũcokeria ngatho, tũkaririkana kanitha wothe Ngai ithe witũ wa igũrũ, na makĩria kanitha ũyũ witũ Ngai ithe witũ wa igũrũ Baba mwega, ũyũ tũreta wa diocese itũ ũrĩa ũtongoragio nĩ Right Reverend Mũturi Ngai Watha. Nĩ tũreneana harĩ we Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ Baba mwega, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, niwe ũtũĩ ithuothe. Nĩ tũraneana andũ acio Ngai ithe witũ wa igũrũ ũrahũthĩra nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ mamerekie na matware ngumo yaku. Nĩ kũrĩ Ngai ithe witũ makanon, nĩ kũrĩ atungatĩri aingĩ mũno Baba mwega, kuma Ngai ithe witũ ma area dean na parish ta gũkũ tũrĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ na ingĩ, na twĩ gũkũ parish tũkaririkana mũtungatĩri witũ ũrĩa ũtũhete ihinda rĩrĩ Baba mwega, Reverend Jane. Tũragũthaitha ũmũrathime na ũmwĩke wega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo na bamĩrĩ yake Ngai, na nĩgetha mahinda maya egũkorwo gũkũ ũmũhũthĩre ũrĩa we Ngai ũkwenda Ngai ithe witũ wa igũrũ, tondũ ona harĩa tũkinyĩte nĩ tuonete Baba mwega ũkoretwo ũmũhũthĩrĩte, na no tũragwĩta mahinda marĩa egũikara ũkorwo Ngai ithe witũ wa igũrũ wĩ hamwe nake Baba mwega. Tũraririkana Ngai ithe witũ wa igũrũ ona athuri a kanitha othe Baba mwega, ona tũkaririkana Ngai ithe witũ wa igũrũ ona malay leaders othe Ngai ithe witũ wa igũrũ arĩa ũtũhete, ona atongoria ikundi, ona atongoria zones othe Baba mwega. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Baba mwega nĩ tuonete hinya waku na wendo waku. Na rĩu Baba mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri ũyũ witũ ũtũhete. Niwe ũtũhete mũthamaki witũ Baba mwega Samuel Ruto na mũnyinyi wake Kithure Kindiki Baba mwega, na niwe ũmoĩ gũkĩra ũrĩa tũmoĩ Baba. No nĩ tũririkanaga nĩ ũtwĩrĩte bũrũri wa nĩ ũndũ wa mehia maguo nĩ ũgĩaga na anene aingĩ, maũndũ magakĩharagana nĩ ũndũ wa kũgĩa na anene aingĩ. No ũngĩtongorio nĩ ataũku nĩ wĩhandaga na ũgakindĩra. Ithuĩ tũkĩrora bũrũri ũyũ witũ tũtirona wĩhandĩte na tũtirona wĩkindĩrĩte kuma rĩrĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ kwagĩire na gĩthurano Baba mwega. Tũgakĩmenya Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ kũrĩ mehia Baba mwega twagĩrĩirwo nĩ kũhera kuma ma mũthamaki na andũ arĩa othe ũthurĩte matongorie,
ona maitũ ithuĩ twĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa bũrũri Ngai ithe witũ wa igũrũ ũtũiguĩre tha baba mwega tondũ ti itherũ Ngai ithe witũ wa igũrũ maũndũ baba mwega nĩ tũrona kũrĩ na anene aingĩ tũrona gĩcindano nĩ tũrona gũthimana hinya baba mwega no we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene we nĩ ũtũrorete ithuothe baba mwega no ithuĩ tũragũthaitha Ngai ithe witũ wa igũrũ ũtũiguĩre tha baba mwega nĩ tondũ ithuĩ twĩ kĩrĩndĩ gĩaku ithuĩ nowe tũrorete na nowe tũcũthĩrĩirie Ngai mũtũũra muoyo nĩ tũragũthaitha twĩnyihĩtie mũno mũno baba mwega ũiguĩre bũrũri ũyũ witũ tha nĩ tũgũkena tondũ no tũrona no kũrĩ baba mwega kũndũ kũrathiĩ na mbere baba mwega tũrona Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ kũrĩ bara irathondekwo na gũkũ gwitũ Ngai ithe witũ nĩ kũrĩ ona thitima irekĩrwo tukona baba mwega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo kũrĩ o njata amwe ĩtũine na nĩ tũgũkena mũno ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ithuĩ no gũgũthaitha Ngai no gũgũkaĩra baba no gũgwĩta Ngai ithe witũ wa igũrũ tondũ we nĩwe ũĩ rũciũ noke ona mĩaka mĩingĩ gũka na thamaki nĩ mokaga ingĩ Ngai ithe witũ ona mahinda ma tene o mũthamaki agoka na ihinda rĩake Ngai ithe witũ na agatiga legacy yake njega kana njũru baba mwega ũrĩa we ũgũkĩenda Ngai ithe witũ mũthamaki ũyũ atige baba mwega ũĩ nĩwe Ngai ithe witũ wa igũrũ tũreta no tũgũthaitha ũĩ baba mwega moritũ marĩa magĩte bũrũri-inĩ Ngai ithe witũ ũcoke Ngai ithe witũ wa igũrũ gũtũiguĩra tha irathimo iria ciumaga Ngai ithe witũ gwĩ thirikari igĩtũkinyĩra baba mwega reke itũkinyĩre nĩ kũrĩ irathimo cia macukuru nĩ kũrĩ irathimo cia mathibitarĩ Ngai ithe witũ ithuĩ tũtangĩhota no nĩ tũgũthaitha baba mwega ũĩ Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre andũ acio kũmũhũthĩra na corruption ĩrĩa ĩkuo Ngai ithe witũ wa igũrũ ũcoke kũmĩnina nĩ tondũ ona haha tũkinyĩte mĩaka ĩyo ĩtatũ thirikari ĩyo Ngai ithe witũ wa igũrũ ĩtongoretie we nowe ũkoretwo wĩ hamwe nao rĩu nĩwe tũreta thutha ũyũ baba mwega nĩgetha Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtũtongorie na ũtuonererie twagũthaitha mũno baba mwega ona rĩu tũgĩikara gũkũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ o kinya rĩrĩa tũrĩrĩkio na maũndũ marĩa mothe tũgũthiĩ tũgĩkaga eke we woneke no ithuĩ twagwo ho baba mwega na we woneka ngumo na ũgoci igũcokerere nacio irathimo iria ciumaga na kũu gwaku igũrũ citũikũrũkĩre ithuĩ ciana ciaku wendete mũno na wĩciragia na njĩra ya magegania o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. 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 Asante sana. Nauliza church warden haweze kukaribisha watu katika kanisa. Mũrĩega Kristiano. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩnyihĩtie mũno ndĩmũkaribishe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno tũkoretwo tũkĩhoera nĩ mũthenya wa mwanya mũno tũkoretwo tũkĩririkanio nĩ mũthenya wa mwanya mũno tũkoretwo tũkĩharĩria nĩgetha tũke tũnyitanĩre tũrĩkie wĩra ũyũ wĩ mbere itũ nĩ tũgũgĩtongorio mahinda marĩa makinya mahinda mau makinya wakwa nĩ wa kũmũkaribisha ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai nĩ amũmenyereire wiki ĩyo yathira nĩ atũmenyereire nĩ atũheire wendo wa gũka rũcinĩ rũrũ rwega tũnyitanĩre ngwatanĩro ĩno nĩ ya mwanya mũno na ũgacokeria Ngai ngatho tondũ we nĩwe athurire ũke tũnyitanĩre mũthenya wa ũmũthĩ tũrathimwo twĩ hamwe ngwenda kũmũhoera wiki njega nginya tũkonana Sunday mũgĩe na wiki njega ĩna umithio na Ngai ahingie wendi wa ngoro cianyu na tũrathime. Asanteni sana na karibuni sana. Arĩa twĩ nao na tũtithomaga nao o hĩndĩ please mũkĩte tumwarikĩte tumewalika mkue pamoja nasi kwa huduma ya leo ya kutoa amwe ni maraigua Gĩkũyũ me gũkũ na wengine waelewi hiyo Kikuyu. Simameni tu tuwapigie makofi.
wageni wote ambao huwa hatuhudumu na nyinyi katika hili kanisa na mko mahali hapa, please simameni. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩkaribu mũno gũkũ gwitũ, mwĩ muto mwamũkĩre ngeithi citũ, mũcikinyie mũciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thank you so much. Tuma appreciate rĩngĩ na rohe. Kwa niaba ya hawa wageni wote, ningetaka kuna wawili nitapatia opportunity. Umwe etagwo Lucy, nĩainaga na nĩ wa kũrĩa Kĩviko, na Lucy nĩ ndahoire kĩheo gĩake gĩa kũina. Nĩ kairĩtu, ũka haha Lucy. Ũnjĩtĩkĩrie ngwĩte kairĩtu ona ngoro nĩ mũtumia, ena mwana ũrĩkĩtie form 4 na ũngĩ wĩ secondary. Praise the Lord. Sasa huyo ata present wimbo, na akimaliza kupresent wimbo alafu nitaita Elizabeth na yeye nitawaambia kwa nini ako hapa, ndo tuendelee. Mwĩkĩrĩre Lucy rwĩmbo na mũreke rwambĩrĩrie wega harĩa rwagĩrĩire kwambĩrĩria nĩgetha tukĩrũthikĩrĩrie rwĩmbo. Karibu sana Lucy, even for coming today, we really appreciate. Mwathani agocwo rĩngĩ, yeah, the young mother still. Na nĩngeneire Ngai nĩ kũhe kĩheo kĩa wĩini na kũndehe gũkũ kwanyu. Actually, ũmũthĩ tirio rita rĩakwa rĩa mbere gũka, nĩ njũkĩte na nga present rwĩmbo rũngĩ na nĩ ndaonire nĩ mwakenire, and ũyũ nĩ mũtungatĩri wanyu no nĩ wakwa. Na on top of that, Ngai aromũrathima mũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rwakwa nĩ rwerũ. In 3 weeks, I think, on YouTube. Kyoguo mũgeni support YouTube-inĩ no ngene, njĩtagwo Wambo Lucy na Ngai nĩ ekũmũrathima. Here rwĩmbo please. Rwĩmbo rwĩtagwo andũ aitũ mwĩna haro. Kyoguo tondũ mũrĩ Agĩkũyũ nĩ mũgũthikĩrĩria Gĩkũyũ kĩu kĩrauga atĩa, mũndũ athikĩrĩrie hake na Ngai nĩ ekũmũrathima. And angĩkorwo mwĩna teenager no nyende mũmere mathikĩrĩrie rwĩmbo rũu tondũ nĩ rwao ona no rwĩnyu na Ngai nĩ ekũmũrathima. Orete Lucita ndoiga ndigũkira rĩngĩ rekio mũthĩnyanĩrĩre nyonekana he mũndũ kũigua mũndũ na njĩra ciake gũtirĩ ũramakio nĩ ũrĩa ũngĩkũria wendo wa mbere wĩkũ ingĩaria ta Nehemia tũmeme-inĩ nyanĩrĩre rĩngĩ ndahota gũteithio mwe. Andũ aitũ ikanyu mũrĩ na haro, andũ aitũ ikanyu mũrĩ na haro, andũ aitũ ikanyu mũrĩ na haro, andũ aitũ ikanyu mũrĩ na haro inyuĩ. Athuri atumia airĩtu anake hamwe na ciana thutha ndiratiga mũndũ mwaga kũhingũra maitho muone marĩa marĩ mbere inyuothe mũrorete irima inyuothe
Mwitigai maondo mathirongoriai maigoro mwitiyodhariona njuko ciothe cia setani mwendago kona mwathani ngoria mugiginyane ona mathina maingiha inyuĩ no mũgakena tigai inyuĩ gũtengerania na thĩ tondũ mathĩno nĩ megũthira andũ aitũ kanyuĩ mũrĩ na haro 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 inyuĩ teknolojĩ ĩngĩ inyuĩ mũrona no maendeleo na iharie mũroretie mũtirĩ wa kũmũtara mũtirĩ wa kũmũruta reke ngerie kana ndahota rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũcoro wareria na kanitha mwĩrire mehia mũhonokio andũ aitũ kanyuĩ mũrĩ na haro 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 inyuĩ andũ aitũ kanyuĩ mũrĩ na haro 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 inyuĩ nginya rĩmwe kanyihagia ũkũrũ. Praise the name of the Lord. Tũrĩrai mũirĩtu ũcio rwĩ rwega. Nĩ njũĩ inyuĩ mũtingĩkĩhotana na icio mũno beats nĩ njega mũno gĩthũngũ-inĩ mekwanĩrĩire mũno but rwĩmbo rũu rũrauga do not conform to the patterns of this world but be transformed by the renewal of your spirit nĩgetha tũhingagie wendi wa Ngai. Praise the Lord. Amen. Elizabeth kuja. Kairitu gaka nĩ Kanis Carlos. Na huyu ni daktari wa meno mkimwona hapo. Na kuna wakati alituambia wale wangetaka free of charge kutibiwa meno wajitolee na tukatangaza. Na I think kuna wenye walikuja. So this time ulikuwa mmoja na ni wathondekirwo kahoro. Thank you. Nwakeigua. Rĩu kwoguo she also giving another offer. So nikamwambia now this time you just come hata tujue ni nani huwa anatangaza hii mambo. So Eliza usalimia watu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Mimi naitwa Elizabeth Nangila na vile Vika amesema mimi niko kwa kazi ya kufanya meno. So nilikuwa nauliza kama kuna mtu yoyote kwa hii kanisa kuna shida ya meno angetaka kuangaliliwa bure na kama kuna mashimo ama amepoteza meno yote like hakuna meno kabisa. Kama unajua ama wewe uko kwa hiyo category unaweza nitafuta after the service tunaweza ongea na tunaweza panga. So hivyo ndio matangazo zangu for now. Sawa. Asante. Ama mwenye anataka kutolewa yote awekwe ingine mpya. Thank you. Tumpigie makofi Elizabeth. So we also have Juliet Kisa. We are happy to have you, Juliet. Juliet is Rose is your niece, is your aunt. Is your aunt. Just you stand up. Maybe we can hear her. When Juliet come here, the other time we were borrowing buckets of paint, she gave me 4 buckets of paint. And I told her when she came in the English service to go around and see whether she can see her paints over there because we have actually done it. Today she came, the English service, and she's now here with us. So just wasalimie tu wasikie sauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Muriega. Okay.
So I'm so glad, niko na furaha sana kuwa na nyinyi. Hii sio mara yangu ya kwanza kuwa hapa kwa hii kanisa na nimerudi tena. Niliinvitiwa kama guest na nashukuru Mungu ameniwezesha kukua hapa. Pengine hiyo wakati nitaongea nikipatiwa hiyo fursa ya kwa nini nilikuja kama guest, but nafurahi sana kushiriki na nyinyi na nitakuwa nakuja pia kila wakati. Thank you so much. Asante sana. So on my right hand we have Peter Kahia. Hello, Peter Kahia. So he's evangelist serving at St. Stephen kuria Gathiga. Na Peter ni murutwo kuria St. Paul's University. Arathoma divinity. Koguo soon and very soon ni agugituika mutungatiri. Na ndiramwirire oke nigetha atureithie na kiugo. Atwarĩrie tondũ ũmũthĩ tũkĩte ũtungata wa mwanya wa kũruta, kwoguo ngĩmwĩra tũroka ũtungata wa mwana, kwoguo Ngai agũteithie nĩgetha ũtwarĩrie. So kwoguo nĩ agũtũhe kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkũmũ appreciate. Kwoguo rĩu ndĩrenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo tũmũkaribishe atũhe kiugo nigetha twahũna kiugo riu tuhote gwika ati ona njugaga ona kienda gukama ni undu ikagiria ng'ombe ikaria nigetha yahũna ri ithe to gukiruta no kuruta ona imwe nginya ni cireitaga ona utari urathie kwambia gukama. Kwoguo turugamei na iguru he rwimbo ruruga Ngai ni mwega, Ngai ni mwega. Hũrai rũhĩ nĩ niĩ ndĩrainithia. Ngai ni mwega, Ngai ni mwega, Ngai ni mwega, tondo ni mwega, Ngai ni mwega, Ngai ni mwega, Ngai ni mwega, tondo ni mwega. Tumwambararie, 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 tondo ni mwega. Tumwambararie, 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 tondo ni mwega. Nitumugoshe, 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 tondo ni mwega. Tumurugire, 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 tondo ni mwega. Geithia murata, geithia murata, geithia murata, tondo ni mwega. Ndugeithio cionge, ndugeithio cionge, ndugeithio cionge, tondo ni mwega. Embuzunguka, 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 tondo ni mwega. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, tondo ni mwega. Pigia Bwana makofi mazuri. Makofi ya juu tatu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Upande upande, upande upande, upande upande, upande upande, upande upande, upande upande. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Kidaro twe morata, otana tari yake, Yesu nilio ritwa ryake, nowe moto etidaro twe morata, otana tari yake, Yesu nilio ritwa ryake, nowe moto erigeithia mondo omwene mwenete waimoko na iguru gocete erigeithio cionge omwene ni omwendete waimoko na iguru gocete ikayo uhoro ucio naguo niguo wa magegania ati tũngĩhoya Ngai ndakĩrega kũigua. Geithia mũndũ omwene nĩ ũmwendete waimoko na igũrũ tũgocete. Geithia cionge omwene nĩ ũmwendete waimoko na igũrũ geithia cionge omwene nĩ ũmwendete waimoko na igũrũ geithia cionge omwene
turugamite uguo rekei tuhoe. Mwathani tuka mbere yaku o ringi tugitia rito rĩaku itheru na tukiuga wĩ Ngai mwega na gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. Tukire nyũmba ĩno Mwathani twĩna matanya atĩ nĩ ũgũtũrathima. Twahoya wĩke ũguo Ngai. Ngĩgaya na kiugo gĩaku Mwathani, ndahoya gũtongorio nĩwe na nahunjia kũndũ kũingĩ na andũ makarathimwo. Ona aya Mwathani ndahoya ũmarathime. Ĩtĩkĩra kũmarathima, ĩtĩkĩra kũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra tu na tha ciaku ũmarathime Ngai, atĩ makiuma gũkũ maume marĩ arathime na maũndũ mao magacĩre nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Twagĩikara thĩ Mwathani, twahoya ũtwarĩrie na njĩra tũkũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo twahoya, amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo, amen. Nĩngenete mũno gũkorwo ndĩ gũkũ. Tagwo Peter Kahĩa wa Kamau, na St. Stephen nĩ maheire rĩtwa manjĩtaga PK kũrĩa. Rĩu nĩrĩo rĩtwa ndathi St. Paul maugire rĩu matirĩnjĩtaga marĩtwa mothe in full, marĩnjĩtaga PK. Na koguo no wega gũtirĩ rĩtakũragia mwana. Mwathani agocwo. Ndikiuge ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ Mwathani. Ndahonokire ndĩ kamũndũ kanini mũno, ndĩ form 2, miaka makĩria ma almost 23 now. Ndona ngona ni miaka 23. Ndahonokire 202. Na mwaka ũcio ngĩkora nĩ twanyitana na evangelist ũmwe wa ACK etagwo Mũngai wa mwena wa Loitoktok, na magĩbanga gĩthomo na kĩnjĩra Kahĩa, we nĩwe ũkũhunjia thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Ona ndianinĩte anga mĩeri 3. Na koguo ngĩhunjĩria Maathai mũno na ngĩmera Yesu ni simba wa Yuda. Nĩndirikanaga nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ Yesu ni simba wa Yuda. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩguo ndamahunjĩirie na ngĩkĩambia kũhunjia kũndũ gũtiganĩte. Na rĩrĩa Ngai aheire kanya ga kũjoin JKUAT, ndathire JKUAT ngĩka mathabu, no nakuo ngĩkora no ndĩratungata, twarĩ na gĩkundi. By then gũtiarĩ ũhoro wa county, twaragia ũhoro wa Thika, Kiambu district. Na ngĩkora gĩtongoria gĩkundi kĩu gĩa Thika and Kiambu, na nĩ ngĩhunjĩtie matũũra maingĩ ma Thika na Kiambu. Ona Mwĩmuto nĩ hunjĩtie, no ndihunjĩtie kanitha ũyũ, no crusade nĩ hunjĩtie Mwĩmuto. Na ngwĩciria atĩ mĩaka ta 5 mĩhĩtũku, no 3 harĩa kĩanda. Na koguo no ndindo na kanya ga gũkorwo ndĩ gũkũ, na koguo nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ kũhe kanya kau ga kũhunjia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ngacokeria our vicar Jane ngatho nĩ kũhe kanya kau, na still ngacokeria ngatho our area dean mwerũ ũrĩa tũrareheirwo Titus Mbũrũ nĩ kũhe rũtha. Tũrarĩ nake ira na arahe rũtha na arahe irathimo ciake na aranjĩra ndoka gũkũ ndĩmũgeithie. Nĩmwageithĩka? Amen. Thank you mũno. Nĩndĩkĩhikanĩtie, mũtumia wakwa nĩ arĩga gũka gũkũ gũcona mweri ti mũthiru, tagwo Nancy Kahĩa. Nĩ ainire rwĩmbo twarana naniĩ, na ona wiki ta 2 ũguo hena rũngĩ ararutire rũretwo ti rita rĩa mbere, tagwo Nancy Kahĩa. Ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkuona rwĩmbo ti rita rĩa mbere, tondũ nĩ ti rita rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ona kanitha ũyũ ti rita rĩa mbere Ngai kũmũhotanĩra, no ũmũthĩ no ekũmũhotanĩra, na ona matukũ maroka no egũikara akĩmũhotanagĩra. Praise the name of the Lord. Anatũrũĩrĩra mbara nyingĩ, no na rĩu no aratũrũĩrĩra, no na matukũ maroka
no eguthi na mbere guturuirira tondu tirita ria mbere anatuhotanira maita maingi no na riu no eguthi na mbere gutuhotanira twakirathimo na twana tuingi na nitugoca Ngai ni undu uhoro ucio tuma tuke nake no ekora utungata-ini ungi kuria Ruiru turamenya Captain Mwangi uria urari area dean witu ni arathire St Stephen ya Ruiru na koguo umuthi my wife niwe ugutungataga kuu thini wa praise and worship twakigayana uguo na Ngai no mwega. Praise the name of the Lord. Gwaria tu na njira nini twendiramenya kwina maundu maingi me mbere itu no muthenya wa umuthi ni muthenya wa kuheana mwathani agocwo ni muthenya wa kurugama na wira wa Ngai na koguo gwaria tu na njira nguhi muno niguo tukona ihinda riega ya kuhe Ngai kiria tumureheire muthenya wa umuthi na ndarero horo uyu nindeciririe na ngirigwo ngwambiriria ku na ngurikiriria ku na kigo kiria Ngai ekirire thiini wakwa ni ati twarumbuia maundu ma Ngai nake ni ariturumbuyagia mwathani agocwo irucio ngi warumbuia maundu ma Ngai nake ni arikurumbuyagia ndagigutiga uguo. Praise the name of the Lord. Ndungitungata Ngai agutige uguo ndungitungata Ngai akurekie werũ-ini. Praise the name of the Lord. Ndungitungata Ngai agutige na ruo. Hallelujah. Ndungitungata Ngai agutige na giconoko. Ndungitungata Ngai agutige wi murwaru. Ndungitungata Ngai agutige na maithori. Warumbuia maundu ma Ngai nake no arikurumbuyagia. Praise the name of the Lord. Ngai witu ni Ngai mwihokeku. Miaka ĩrĩa ndwaranĩte nake I can confirm muthenya wa umuthi ati Ngai witu ni Ngai mwihokeku mwathani agocwo na nginya umuthi uyu no ndugame with confidence na njuge ati uria tutwaranĩte na Ngai miaka ĩyo yothe nginya haria ndi muthenya wa umuthi no ndugame no camba na njuge Ngai ni mwihokeku. Praise the name of the Lord. Ana ngeria iri maine mekuru-ine twanatwarana nake ndanarwara ego ndarwarite muno nda join first year around 06 ngirwara muno na almost a whole month ndiathire cukuru ndiajoinire any class ndaikaraga o muciĩ no Ngai akindwirira na ngihona. Ngai uyu ni mwihokeku mwathani agocwo muno na ndari aratiga gukorwo mwihokeku na koguo riria aratwira twarumbuia maundu make nake ni ariturumbuyagia. Ucio ni uhoro wa ma mwathani agocwo ni gukiri na maundu mega na manene mokanaga na riria twarumbuia wira wa Ngai kana maundu ma Ngai. Wa mbere ni ati Ngai ni akenagio ni ithui mwathani agocwo riria twarumbuia maundu ma Ngai. Riria woka thiini wa nyumba ino waheana kiria wina kio Ngai witu ni akenagio niwe. Praise the name of the Lord. Na Ngai akenio niwe no nginya arekererie irathimo na ahingure mirango thiini wa muturire waku mwathani agocwo ndungikenia Ngai agutige uguo. Praise the name of the Lord. Riria Ngai akenio ni ithui ni ekaga maundu mega. Ndungi ni ati riria twarumbuia maundu ma Ngai he maundu maingi muno macenjagia thiini wa miturire itu mwathani agocwo ndungitigwo go. You cannot remain the same riria warumbuia wira wa Ngai. Riria woka kanitha-ini wona hena gap waiguithika ati ni ukuihuria gap iyo Ngai ndagigutiga uguo. Praise the name of the Lord. He maundu monanagia ati ni urarumbuia wira wa Ngai. Riria urarumbuia wira wa Ngai ni kuonanagia ati ni utuite Ngai kana ni uhete Ngai ithenya ria mbere thiini wa muturire waku. Praise the name of the Lord. Riria waheana kiria wina kio
riria woka wanyitirira gikundi na kiarugama riria woka waihuria ithenya thiini wa kanitha ni kuonanagia ati thiini wa muturire waku ni uhete Ngai ithenya ria mbere. Praise the name of the Lord. Undu ungi ni ati ni kuonanagia ati ni utite Ngai riria warumbuia maundu make ni kuonanagia ati thiini wa muturire waku ni utite Ngai. Mwathani agocwo. Na riria watia Ngai, the Bible says in Proverbs 9 ati riria watia Ngai nake ni atigagirira ni akurathima na irathimo nyingi nginya ukaga gwa kuiga. Praise the name of the Lord. The Bible says honor the Lord with your wealth. Ati riria wa mutia riria wa mutia na utonga waku riria wa mutia na mbeca ciaku riria wa mutia na kiria kurathimite nakio na koni talent riria wa mutia nake ni acokaga agakurathima na irathimo nyingi na maundu manene nginya ukaga gwa kuiga. Praise the name of the Lord. Undu ungi ni ati riria warumbuia maundu ma Ngai ni kuonanagia ati ngoro yaku praise the name of the Lord ekwa Ngai ni kuonanagia haria ngoro yaku iri. Where your treasure is in Matthew 6:21, where your treasure is niho ngoro yaku iri. Mwathani agocwo. Undu wa mwisho kana wa okay riria warumbuia Ngai kana maundu ma Ngai ni kuonanagia ati ni uhotete overcome kana kuhota roho uria twitaga roho wa greed na kwiyenda, roho wa gukoroka na kwiyenda. Riria warumbuia waheana kiria wina kio ni kuonanagia ati ni uhotete gutoria roho wa gukoroka na kwiyenda. Mwathani agocwo. Kwina irathimo nyingi muno ciumanaga na kuheana thiini wa nyumba ya Ngai. Kwina maundu manene muno maumanaga na kuheana thiini wa nyumba ya Ngai. Kwina mirango tangiciria no ihinguke thiini wa muturire waku ihingukaga riria waheana thiini wa nyumba ya Ngai. Mwathani agocwo. No kaingi andu aitu ni twikoraga tukiremwo kana tukiaga kwamukira irathimo ici, irathimo cia kuhingukirwo ni mirango, irathimo cia gukenia Ngai, irathimo iria ciumanaga na kuheana thiini wa nyumba ya Ngai. Aingi aitu ni twikoraga ni turacimiss, ni turaga guciamukira ni undu wa maundu mana tu maria nguhutia njoke ndikiririe. Mwathani agocwo. Andu aingi managa gukenerera irathimo ici ni undu wa kindu gitagwo kana gukorwo na attitude iria yari na ciana cia Israeli. Ciana cia Israeli ciari na attitude njuru. Thiini wa Malaki 3 muhari wa 6 guikoroka ginya 10 kirikaniro kirauga ciana cia Israeli citiarutaga icunjĩ cia 10 na muhothi. No ngithoma hau no wone uria Ngai amaragiria. Ucio ni attitude iria twitaga ya stinginess. Mundu ucio ni ngamu ndangirekereria kiria Ngai amurathimite nakio. Ndina kana kanini ka last born ge PP1 riu karathi grade 1 kena miaka 6 the last born na no ndikahe muthigwiti wina tunyamu tutano njoke ndikere he kanuthu wone karega etiguo na neni ndakahe no ndikere he diniria kanuthu jigo ria karacama karege. Uguo niguo Ngai atuonaga. Ngai ne ukuhe 10,000 no ni arenda umuhe ona 1,000 tu ugacoka ukarega. Roho wa guthuna kunyita Mwathani agocwo. Roho ucio ni utumaga andu moranwo na irathimo iria ciumanaga na kuhe Ngai. Praise the name of the Lord.
Nĩ kwĩ na angĩ metagwo covetous givers, nĩ andũ arĩa maheanaga, nĩ mekũheana no matiraheana na ngoro yothe, na matiraheana kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. Ngai augĩte tũrehe icunjĩ cia 10, waheo 10,000 ũrehe 1,000 thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Praise the name of the Lord. No aingĩ twĩkĩraga bahasha tũkamĩgũtha merĩ na tũgaturia maru haha na tũkauga ithuĩ nĩ twarehe tithe, no ũrahetwo 10,000 ta ũrĩa Anania na Safira mekire. Roho ũcio no ũtũme ũranwo na irathimo iria ciumanaga na kũhe Ngai. Praise the name of the Lord. Roho ũngĩ ũngĩtũma ũranwo na irathimo iria ciumanaga na kũhe Ngai, nĩ rĩrĩa ũrahe Ngai kĩndũ gĩtagwo leftovers. Ati kĩrĩa watigia nĩkĩo ũkarehe Sunday. Maciringi marĩa watigia nĩmo ũkarehe Sunday. To my surprise, kwĩ andũ nginya ena 250 tũtatũ, 250 na value ya 50 no ĩrĩ ĩmwe. Ũkoraga hena twĩrĩ twerũ, egũthura karĩa gakũrũ nĩko ekũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Praise the name of the Lord. No gagakũnja biũ, ũkahe andũ arĩa mataraga wĩra. Ũngĩthi kũrora andũ arĩa mataraga mbia, makona wĩra mũritũ mũno, wa gũkũnjũra tũnyamũ tũu tondũ kahihinyirwo, kahihinywo kĩũndũ kĩho. Rĩu nginya magĩtara no matekire time gwa kũnjũra kana gakĩhũrwo bathi. Giving God your leftovers. Nĩ roho ũmwe kana nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩngĩtũma ũranwo na irathimo cia Ngai. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ maheanaga na attitude ya kwamũkĩra rũgoco kuma kũrĩ andũ angĩ. Praise the name of the Lord. Nĩ ũkũruta ngiri yaku ĩmwe no nĩ ũkwenda everybody eke atĩa? Ti ũrathimwo nĩ Ngai, ũtambũrwo nĩ arĩa mwĩna. Nĩ roho ũngĩ ũngĩtũma ũranwo na irathimo ciake cia Ngai. Paulo akamera atĩrĩrĩ harĩa tũthomire atĩ niĩ ti atĩ ndĩramwĩra ũhoro ũyũ. Nĩ aragĩria kanitha wa Filipi ngĩrĩkĩrĩria, njugire ndiraikara nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu. Paulo aragĩria kanitha wa Filipi kĩmera atĩrĩrĩ, ngĩambia ũtungata-rĩ nĩ mwandeithirie, nĩ mwatũmire iheo cianyu. Ona ndathi Thesalonike-rĩ no mwanũmĩrĩirie na iheo cianyu. Mwathani agocwo. Nĩ kũmaririkania aramaririkania. Akamera atĩrĩrĩ, ndiramwĩra ũhoro ũyũ tondũ nĩ ndĩrabatara kuma kũrĩ inyuĩ. Kĩrĩa mũhete na iria nyamũkĩrĩte-rĩ nĩ njiganu. Praise the name of the Lord. No ndĩramwĩra ũhoro ũyũ nĩguo rĩrĩ, maũndũ marĩa maumanaga na kũheana kũrĩa mũheanĩte-rĩ mamũingĩhĩre. Irathimo iria ciumanaga na kũheana kũrĩa mũheanĩte-rĩ mamũra cimũcokerere. Praise the name of the Lord. Agĩcoka akĩmera hau kĩanda atĩ Ngai wakwa, my God, Ngai wakwa nĩ arĩtigagĩrĩra atĩ nĩ agomana na mabataro manyu mothe. Praise the name of the Lord. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa mwekire, kanitha wa Filipi ndwarĩ mũnene na koguo watũmaga iheo group citiarĩ nene ũguo. No Paulo aramera atĩrĩrĩ, however small it was, Ngai wakwa o ũrĩa anũmbũyagia amũhũthĩrĩte, o ũrĩa anũmbũyagia amũhũthĩrĩte. Ngai ũcio wakwa-rĩ nĩ arĩmũrũmbũyagia na mũtikaga kĩndũ. Praise the name of the Lord. Andũ aitũ, o ũrĩa mũrarũmbũia wĩra wa Ngai, praise the name of the Lord, o ũrĩa mũreheana nyũmba ya Ngai, o ũrĩa mũraruta iheo cianyu, Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nĩ arĩmũrũmbũyagia na mũtikaga kĩndũ. Praise the name of the Lord. Mũtikaga kĩndũ. The Bible says he will supply all your needs. Maũndũ manyu mothe, mabataro manyu mothe, mũtikaga kĩndũ. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhe Ngai, ndĩrenda tũhe Ngai na ngoro ĩkenete na twĩtĩkĩtie atĩ nĩ wĩra wa Ngai tũraruta, nĩ wĩra wa Ngai tũrarũmbũia. And I can assure you now atĩ wĩra ũcio ũrarũmbũia, mwene wĩra ũcio
nĩ arĩ kũrũmbũyagia mwene wĩra ũyũ ũrakwo haha thutha mwene kanitha ĩno tondũ nĩ Ngai nĩ arĩ rũmbũyagia mabataro maku ndũgaikara thĩ ũconoke tondũ Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe nawe he mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ Ngai ndangĩgũtiga werũ-inĩ. Praise the name of the Lord. Ngai ndangĩgũtiga werũ-inĩ, Ngai ndangĩgũtiga nduma-inĩ, Ngai ndangĩgũtiga ruo-inĩ, Ngai ndangĩgũtiga gĩconoko-inĩ. Ngai ũyũ tũrarũmbũiya mũthenya wa ũmũthĩ onake nĩ arĩtũrũmbũyagia. Nĩingĩhoya tũrũgame na magũrũ maitũ. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũhingũre ngoro yaku na kanua gaku wĩre Ngai, Ngai ngĩrũmbũiya maũndũ maku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya ndũkanage kũrũmbũiya makwa. Rũmbũyagia maũndũ makwa Ngai, rũmbũyagia mabataro makwa Mwathani. Ndikainakare thĩ njite maithori njuge nĩ ũndiganĩirie Mwathani, ngĩneana kĩrĩa ndĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha Ngai gũmanaga hamwe na mabataro makwa. Ngĩrekereria ngiri icio 10, ngĩrekereria ngiri 1, ngĩrekereria ngiri icio 100, ngĩrekereria 100 rĩu rĩmwe ona magana mau merĩ ndĩ namo. Mwathani ndagũthaitha onawe ũnũmbũiye. Ngiumagara ndĩ na maũndũ maingĩ Ngai marĩa me mbere yakwa, ndahoya ũmarũmbũiye. Intervene, oh God. Ndĩna ndwari, ti atĩ ndĩna mbia cia kũrĩha thibitarĩ, no ngiri ĩmwe ndĩnayo Mwathani ndaneana nyũmba-inĩ yaku. Ngai rũmbũiya maũndũ makwa Mwathani, rũmbũiya mabataro makwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩna school fees itarĩhĩte, mũtũra muoyo ngĩruta ngiri icio 5, ndiraruta tondũ nĩndĩkĩtie kũrĩha bithi, no ndaruta Mwathani nawe ndagũthaitha rũmbũiya mathomo ma ciana ciakwa, rũmbũiya biacara yakwa. Ti ũrĩa ĩrũgamĩte wega, no ndaruta mbeca ici Mwathani ngĩgũthaitha ũrũmbũiye wĩra wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũkumia Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ũrorũmbũiya mabataro ma andũ aya magĩkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũrũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Rekei tu appreciate kiugo kĩu twaheo, nĩ kiugo kĩega mũno. Atũrĩre Jesu rũhĩ rwa igũrũ tondũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na tũikare thĩ. No ndũngĩngũririkana kiugo kĩu gĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩa Ngai aratwĩhokera kũmũtungatĩra, when God is entrusting us to serve him through what we have, Ngai ndatwĩraga tũmwakĩre nyũmba nĩgetha we Ngai oke atonye thĩinĩ wa nyũmba ĩyo atĩ aikarage kuo agĩe na kĩruru, kana tondũ ithuĩ tũtingĩteithia Ngai, tondũ Ngai is not needy. Is God needy? No Ngai atwĩhokagĩra wĩra wake because of our own self. Agĩtwĩra tũmwakĩre kĩgongona nĩgetha ithuĩ tũgokaga kĩgongona-inĩ kĩu nake agoka ho agatũrathima. Agĩtwĩhokera twake mwako ta ũyũ wĩ haha, na nĩ mũramenya mawĩra marĩa mwaka ũyũ ũgũkorwo ũrũgamĩtie, tondũ kwĩna kanitha wa ciana, kwĩna boardroom, kwĩna thingira kwa athuri marĩũkaga magaikara thĩ makahoera Ngai kũu, makaria maũndũ mao kũu, kwĩna gwa atumia gwa kũrugĩra makonaga mawĩko ma Ngai me kũu na makaranagĩria me kũu, kwĩna boardrooms, kwĩna kũrĩa igũrũ kũndũ andũ mangĩthiĩ marelax makeonera Nairobi yothe makona ũrĩa Ngai e mwega,
koguo rĩ ona Ngai agĩtwĩhokera mwaka ũyũ no ithuĩ arenda atũrathimagĩre kuo tiguo ĩ koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mũnene rĩrĩa eraga Noa akamwĩra akathabina Noa akagathabina nĩ ũndũ wake we mwene kana nĩ ũndũ wa Ngai ithe ti ũndũ wake we mwene nĩgetha Ngai amũhonokie thĩinĩ wa thabina ĩyo koguo when we are doing this work of the Lord let us know it is for our own benefit, is for our own blessings na nĩ twakĩrwo nĩ kiugo atĩ tũtingĩrutĩra Ngai atũreke tũtigwo ũguo na maithori rĩrĩa ndagĩte ciana ndatungatĩire Ngai ngĩmũtungatĩra na Ngai ndandekire ndũre na maithori macio. Praise the Lord. So I am a testimony ona ngorwo ndũrĩ na mũndũ ũngĩ ũĩ you are mũtungatĩri wanyu it has testimony atĩ Ngai ndangĩkũreka ũmũtungatĩre agũtiganĩrie oro ũguo. Praise the Lord. Rĩu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ministry ĩyo ya fundraiser tukaribishe development chairman nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ githĩ ti rwĩmbo rwega rũu twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu hau tũrũine nĩgetha rĩu chairman wa development oke nĩgetha matũtongorie mena Mr. Ngarama tuthiĩ na mbere na fundraising ĩyo na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtwĩkaga tũrũgamei na igũrũ. Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamũtegera na wendo nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamũtegera na wendo mawĩra maitũ namo mone umithio twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Thank you. He ũndũ ũngĩ tiga mũikare thĩ. Ikarei thĩ. Marĩtwa nĩ David Ng'ang'a wa Mbuthia. Nĩ niĩ ndagĩtwo development chairman. Karibuni sana. Ũmũthĩ mũthengi mũtungatĩri. Date ĩno September 14th yoirwo January gũikarĩte mĩeri ĩyo yothe na tũgĩkiuga nĩguo tũgũkĩ conclude kũgĩa na harambĩ ya mũico tũgĩciria mbeca iria tũgũgĩka atĩ tũkuoya mũico wa mwaka rĩu nĩ mwaka ũrathira nĩ tũgũkĩrĩkia mwaka ũyũ haha thutha. Ageni arĩa tũkĩrĩ nao nyũmba ĩno ĩ haha thutha ũguo mũgũkĩonio ta mĩkĩre nĩ hakĩtwo rangi na thĩiniĩ nja bado nĩkĩo twĩna harambĩ na thĩiniĩ tũtikĩhakĩte. Gũkũ thĩ gĩgĩtagwo ground floor nĩkuo mũtungatĩri akĩrĩ na secretary na nĩkuo mũrĩgĩikaraga mwakĩũrio mwingine wagĩthi hau igũrũ nĩ ũgĩkora boardroom na ũgĩkore computer room na nokuo kitchen ya kisasa ya Mothers Union ĩkĩrĩ wabatabata hau igũrũ nĩ ya ngoroba igĩrĩ tũkĩrĩ na boardroom
Twina kanitha wa ciana wa teen waima hau tukire na cioro kuu na guku thi ni ngugitigite twina kama twina thingira wa arume kana athuri nyumba itu ikihana uguo nyumba ĩyo ũrĩa rĩu ikihana ni urona kwiragwo uthaka ukiri ngarama tondu riu ni irakiuga kanitha naguo ni uretia uroiga harambe mugigika mukiririkane kanitha tondu tiratwarana tukiri hau nitugiuke riu harambe ni umuthi na nikio tukiri haha na nitwihariirie harambe itu tugutwarithia na njira ino twina committee ya development na PCC twakimanyithaniria cio nio mekwambiriria tugicoke tuke wikundi twina Kiswahili twina Sunday school warira wiharirie twina mundu gwitwo Kiswahili English githungu English Kiswahili na Sunday school Mothers Union ni marari na harambe tutigutinda tunao ona kama acio mena thingira hau toima hau nitugiuka andu aria othe matumirwo marwa ni mutungatiri magigitwo invited guests nio tugucokerera kuma hau tugiuke zones ni tugukioya machairman mothe ni megugiuka tucoke tu conclude na ageni aria angi matagititwo na marwa harambe itu hana uguo mundu wa Njuguna haha na ni kuronania harambe cia ici future fundraisers irikagwo na teknology no ya mutandao ni gutwarithia ukione uria twikite tondu ithuothe ko twi mutandao-ini tungioka guikiriria tu conclude harambe itu tungire na milioni 4 na horo ucio kihane ta wathira. Over to you. Thank you, Chairman. Reverend Jane, thank you so much. Mwathani agocwo guthie straight ni mukuririkana ciumia 8 thiru ni ndarugamire haha ngimutariria uhoro wa week challenge week o kiumia nitwigithanire turirutaga mbia na nitwathie ciumia 8 nginya muthenya wa umuthi na nginya umuthi mbeca iria muhotete kuruta mutandao-ini ucio Chairman aroiga na njitagwo David Ngarama wa Njuguna iria mbeca mutuhete ni 720 koguo Ngai ni mwega na ni mwihokeku turambiriria harambe yo muthi twina 720 na no iroka na njiritwo ni wega ndimugwete aria muheanite ni kalisti kanene mukiriririe tondu ndirero ndaga kumugweta hatiguthi wega koguo na ihenya Chairman yugitikira ni guthoma maritwa macio na andu aria matuhete ni tha ikinye 720 na mbia icio cie vengi wa mbere ni David Ng'ang'a Chairman witu 27 Ani Kenya Njui 10,200 David Ngarama uyu 50 Grace Dairo 13 Ngogi Kiarie 2,500 Margaret Ndwaru 45 Reverend Jane 26 na 300 Seso Mugai 10,000 Hana Warira 10,500 Elizabeth Waihumbu 16 Jane Gatia 5,000 Mary Bogua 500 Samuel Kibara treasurer witu 35,500 Loisi Wagasha 1,000 Walter Kaigai 10,000 Julius Mwanzi 5,000 James Jojo 4,100 Rose Wamarwa 30 Daniel Kamau Chairman witu 30,000 Shege Kaveto 20 Beatrice Kabo 5,000 Margaret Thairo 8,800 Mere Wajirodo 10,000 Ani Mushero 3,000 Ernest Kahoro 25 Jenny Jega 10,000 Jane Gashohe 10,000 Joyce Thairo 7,700
Jacqueline Thairo ngiri 1,200, Tabitha Karaja ngiri 5, Chris Muguku ngiri 10, Charles Buthia ngiri 4,500, Garama Kamau ngiri 2, Jao Boro ngiri 1, Steven Mukuria ngiri 5, Paul Masua Heho ngiri 48, Joe Gasohe ngiri 1, Kelvin Kijaji 250, Hana Kirovi 7,500, Marion Mwihaki ngiri 7, Nancy Gethuku ngiri 3,800, John Muithore ngiri 1, Mere Kirovi 900, Monica Juguna ngiri 6, Ben Mwangi ngiri 45, Ann Wajiro ngiri 1, Andy Jerry Kamau ngiri 5, Mere Jerry wa Salon ngiri 3, Richard Mugai ngiri 1, Kezia Juguna ngiri 5, Kamau Garama ngiri 1, Peter K Thairo ngiri 5, Gilbert Dwaru ngiri 15, Elio Dige ngiri 10, Innocent Wabo ngiri 5, Catherine Waihubu ngiri 2, Catherine Kamau ngiri 1, Lois Kamau ngiri 2, Isabella Wothaya ngiri 5, Luze Bogwa ngiri 3,500, Rahabu Maura 950, Danson Masaka 3,450, Zipora Kangethe 500, James Gethuku ngiri 1,800, Rose Jerry Wati Tomwari Mo ngiri 40,000, Evelyn Mwangi 200, Naomi Kariko 500, Charles Ngarama ngiri 1, Dan Kanithobe 500, James Kimario ngiri 3,500, Campbell Kambo ngiri 1, Edgar Wagasha ngiri 2, Jane W Kamano ngiri 5, Matthew Joroge ngiri 1, Esther Wajiru 500, Sarah Mbogua ngiri 12, Lucy Nyokavi ngiri 400, Rachel Ngethe 300, Njaga Wagacha ngiri 5, Edward Kamau Waihubu ngiri 2, Sarah Wabui 500, Kagodu ucio ni kurehe ngiri 2, Beatrice Mugai ngiri 10, Pauline Irogo ngiri 5, Hayana Wainaina ngiri 1, Rose Gathoni Kamau. Icio nĩ mbia iria mũtũhete. Rose nĩ ngiri 10 cigakinya ngiri 700 ma 20. Nĩ twaiguithanĩirie atũ PCC, megũtũhe ngiri 40 na tũkĩiguithania na inyuĩ mũtũhe ngiri 10. Kuo harĩa waigua harĩa ũtigĩtie wĩke atĩa wĩihũrĩrĩrie. Back to you, Chairman. Bata wa gũthoma marĩtwa macio mothe nĩ ũmenye harĩa ũkĩrũgamĩire, ũrĩa ũgwĩka rĩu nĩ wandehere okoĩ wa 40 kĩrĩa ũtigĩtie ũkĩndehere icio ingĩ. Mũndũ wa 10 kĩrĩa ũgĩtigĩtie ũgakĩrehe, na ũguo ti gũkĩonania atĩ okorwo ndũrĩ nacio ũinũke kana wĩna nyinyi ũinũke. Ũgũka haha ũnengere o kĩrĩa wĩna kĩo. Rĩu twambĩrĩrie harambĩ na tworia committee members na PCC mare line please. Urenda kwanjĩrĩria? Koguo no nginya nyambĩrĩrie na ndĩrenda ndĩkĩgwete njuge atĩ ndathomwo ngiri 26 na 300 na ndĩreciria nĩ 25, nĩ ndona hena 1300 hau. Ndĩna ngiri ciatigara 15 nginyie 40 na 10 icio na 5 ciĩ thimũ-inĩ yakwa, na koguo cigakinya 40. Ngacoka hwaĩ nĩ ndĩraiyirwo thimũ, ndaiywo thimũ ĩyo itarutĩte mbeca icio, na ndĩratigĩtie hanini mũno nginya harĩa ndĩrathiaga kũruta, na rĩu ndaiywo no nĩ ndĩrahingithirie, koguo mbeca icio itikũra, koguo nĩ igũkinya. Nĩ mwanyita thimũ maratonyirie guoko mararuta, ndĩmenyitĩte ndĩ ngari thĩinĩ ĩrarutwo na ĩrora, na ndĩramĩteng'eria, ndĩrarũgamia ngari ndĩrathiĩ gũteng'eria, no nditakĩhota kũmĩnyita. Na thimũ no hararĩ na Annabel nĩ arandũmĩrĩte 50,000 from Dublin, 50,000. Koguo ciĩ hau na nĩ njũĩ itikũra. Koguo ngiri icio 15 ciakwa ciĩ thimũ-inĩ ciakinya 40. Ici ndivarivire iveti ciakwa ciothe tondũ ndikiuma na mbeca ingĩ, hauma ngiri 10. Koguo ciakwa nĩ 50,000. 50,000 mũtungatĩri, asante sana. Annabel cio wagwetwo nĩ wa Gĩthuku atũmĩte kuma Rũraya. Asante sana, tũiguane. PCC ndeciria inyuothe mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha, mũtongoretio nĩ DK. Ũcio nĩ kĩbara atũhe ngiri 5 matigari ciakinya 40 ka 50. 40,000 shillings. Yeah. DK nĩ atũrehere ngiri 10 ciakinya 40,000. Asante sana. PCC tũrĩ aingĩ mũno mũno.
makiria 30 o tukorirwo tuthomete tugithomire kuria jini ucio etagwo Anita 10 no arikia ni aturehere ciringi 10,000 asante sana cio ni muraja etagwo people 5,000 asante sana 10,000 asante sana wa Murumux ni atuhe 5,000 asante sana Shege Kabeto shiringi 10,000 asante sana wa Kihubu shiringi 20,000 asante sana marogerera iria mwakeigua athuri a kanitha na development cio ni Wagasha shiringi 5,000 asante sana baba ni aheana shiringi 5,000 no wakinyia asante sana watigia ki 6,000 garama asante sana RZ Girinya asante sana 5,000 ni twareherwo ni munene wa matha asante sana walira dukani ciaku kandi cia Sunday school ciaku ni cigana 5,000 shillings asante sana former chair already ni aturehere shiringi 2,000 asante sana Uni chairman wa kama asante sana 5,000 asante sana Adwa development garama ni atuongerera 10,000 na ena 50 ni ahingia 60 asante sana Huyu ni Jerry ena 40 we mwenyewe Ken ni brother yake na 20,000 Waithira ena shiringi 10,000 asante sana Nyakio 10,000 ciothe igoka 90,000 80,000 shillings asante sana Huyu ni Chris 12,000 asante sana development na nishia kwa nekitie mwe 23 shikahinga 50 asante sana leo tukiri hau hage departments turehere Kiswahili tureciria mundu gwitwo mukurie guku English service wa Marwa twina Walira Sunday school Yes wa Marwa how are you English service total 98,335 asante sana Thank you so much Jokere 98,335 asante sana Huyo nake ni mukuria Kiswahili 18,650 Thank you Walida still waiting Ndirenda kuheana pledge ya ciana tondu muthenya wa ciana ni mweri 12 wa Oktoba na ni tukareha gicunji gitu gia ciringi 100,000 ni undu wa gwitikia Thank you very much Thank you Toima hau tugiuke gwe zone tukwambiriria kuria jathaini na chairman wake haha na uria ngwenda ni ati ma chairman mothe makiharirie tuna chairman wa guku ekuo ni Shege Kabeto twina Warurie akiri kuo na twina August ketukio twambe tukioe guest invited guest aria me guku tafadhali tureherei Bwana atia bazara
Oyo mukuona arugamite haha rugama niwe ni ambassador Gaithe ni aturehere ciringi inginengi ciringi 100,000 asante sana. Thank you so much. Gilbert ni aturehere ciringi 1,000 ni amarutite na mutumia wake ciringi 60,000 na ni aturehere ni agitindika na ciringi 2,000 asante sana. Thank you so much. Ucio etagwo Njuguna wa Mbugua. 6,000. Okay. Ni aturehere ciringi inginengi 6,000 shillings. Asante sana. Yes. Through nini? English service. Okay. Thank you very much. Nio imahaha aroiga ni atumite English service icio twathoma ciake ciho 27,000 shillings. Ciake citire haha cie thimu-ini. Ci thimu-ini? Ziko kwa tio. Ameweka kwa tio. Okay. Thank you so much. She has already sent. Tangaza ni ngapi? Ziko 27. 27,600. Tupigie Juliet Kisa. Asante sana. Nimwambia Juliet ni niece wa Rose. Thank you. God bless you. Wajiko Kamau and family 20,000 shillings. Asante sana. Ugwa Kamau and family 30,000 shillings. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Yes. Udwa Bugwa. Thank you very much. Giri idano. Asante sana. Asante sana. Wa my friend. Giri komi. Asante sana. Jackie. Patrick Washira Dariki. Ndia turehe shiriki genenge shiriki giri idano. Asante sana. Mrs. Karanja Heho. Ni aturehere shiriki genenge shiriki 60,000 asante sana. Kambo and family ni aturehere shiriki genenge shiriki 50,000 shillings asante sana. Yenga giri komi asante sana. Thank you. Wakun tumuonagira kuria ona timita dao muno ta kuria State House. Kile tigetie. Thank you. Karibu. Thank you. Munekere kamera ni atumito. Mwathani agocwo. Amen. Ngai akumio. Amen. Kwa wageni majina ni Grace Wanjiruhinga aka Mamayo MCA Kabete. So muthenya wa mothe ni gukena ni gukorwo twina inywe tutieregaine. Amwe maraiga manyonagira mitandao-ini na aria angi makaiga ni State House na ndiramwirire gutire kindu kiega ta gwathika tondu ucio ni party leader witu na kwa ihinda riri niwe wikuo na wega no gugiathika andu aitu niguo wega tondu rugari wa siasa naguo ni moru no gukore nginya wi nyomba no kurute hari uri nituranyitana riu tukiri hau ni turakire na ihinda ria maomborezi ria tugicakaya mwari wa nyina na gavana witu Kimani wa Matangi ndaiga heo microphone ino ndimucokerie ngatho kwa niaba ya gavana Kimani wa Matangi ni tondu ni muratunyitiriire na njira nene muno na muroka kuonania solidarity na tukonania wendo muingi hakiri uguo ri mutungatiri witu kwa muthenya wa Thursday ni amuhehereire ona kuri uguo tondu no we baba witu wa county na akimwira ni agatumana na nikio ndaiga ndikeo microphone nigetha ndigikinyie ndumiriri ya gavana nditiguo na riu tondu arakiri macakaya-ini ri no muthie kanitha kundu kungiri na ni wa wodi 60 ri mugakimunyitaga urioka na ona ake wega wake ni muki kaingi nditiguo andu aitu kuma rire ingirire ngwicira riri ni ihinda riake either ria gatatu kana ria kana thini wa kanitha uyu na ndigukenda gukeiguo ni andu a mitandao ndigakirwo hindi ciothe huragiria gwitu mwi muto ni turanyitana twakiuma hau ri ciake ni akindumira na thimo
ciringi 50,000 ciamukire ina ruhi. Na ni DMCA wanyu ni mukiwe na ni ndagithurwo mundu atuikaga maitu wa wodi ACK na makanitha mothe no manjetereire na ni ndagiciumagaria na 10,000 kuyurire ikaruheni kangi tugicoke twaima hau tukionene tha 8 ni mwitwe na macakaya maingi na kundu kou guothe ithu tugutwetereire. Ngai witu ndakimurathime na muke wega. Ngai witu agocwo. Asante sana. Giri 40,000. 50 cia governor na cia ku 10. 60,000 shillings. Asante sana. Giri 20 ni twareherwo ni Njuguna wa Sleep and Stay. Sleep and Stay. Thank you. Sleep and Stay. Nĩ kũnyua na gũikara. Kũnyua na Sleep and Stay. Wagacohi ni aturehe ciringi 1,000 ni arutite 10,000. Asante sana. Rona brother yake Kenneth Ngugi ni aturehere ciringi 10,000. Asante sana. Nyina wa harusi 4,000 shillings. Asante sana. Ongerera 10 cia kihinga 14. Asante sana. Sister wa Garama ni aturehere ciringi 20,000. Susana ciringi 20,000. Asante sana. Tuli okuri ageni. Yes. Asante sana. Mr. and Mrs. Caroline. Pastor Caro. Pastor Caro. Pastor Caro. Pastor Caro. Yo. Pastor na Mr. John Kamau. Ni maturehere ciringi ngenenge ciringi 20,000. Asante sana. Thank you so much. Thank you. He ageni angi ni tukiuke gwi zones twajirire ore Garama zone ya kuria zones no twambiririe na Njatha-ini. Njatha-ini he mugeni ungi Daina. Daina, thank you. Daina, asante sana ni aturehere ciringi ngenenge ciringi 10,000. Asante sana. Thengio muno Daina. Acio amwe ni zone ya Njatha-ini. Koguo Njatha-ini aria twikuo karibuni sana. Andu a Njatha-ini. Njatha-ini aria twikuo. Ndeherai mbeca cianyu. Nganga ciringi 1,000. Asante sana. Nganga ndere 1,000. Andu a Njatha-ini. Secretary. Sera ni atuhe 1,000. Catherine wa Ayubu 5,000. Kamau wa Ayubu 2,000. Mutumia wa DK 2,000. 2,000 kindu kiega. Mami 2,000. Joseph Mwangi murata witu 5,000. Thengio muno Joseph Mwangi. Mami wa Waihubu ni atuhete 16,000 na ni ongerera 2,000. Thengio muno mami wa Waihubu. Mutumia wa Mugai 5,000. Thengio muno. Kamau 1,000. Mutumia wa James wa Jojo 2,000. Nyina wa Jojo 2,000. Cia Karo 5,000. Thengio muno. Soso 1,000. Micoki 10,000. Thengio muno baba. Thairo Charles 1,000. Wa Wainaina yarutete 10 ni atuikiriria mana 5. Wa Mbui 2,000. Cia Mama Dash 500. Catherine 1,000. Thengio muno. Karo 1,000.
Jerry nĩ egũikĩtie harĩa mbeca ingĩ ithatũ nĩ atuongerera 1,500 Jerry wa John 500 secretary witũ 500 heongo wa Njathainĩ ũtigarĩte nĩ njũĩ harĩa PCC nĩ tũgũikĩtie thengio mũno andũ a Njathainĩ Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega rĩu tũĩ gũkũ Gathangari sana Gathangari chairman witũ na andũ a Gathangari please tware raini karibu Asante andũ a Gathangari no mũira mũke he imwe ngũnetwo aya mararĩ ageni no ndona ndĩcineana itũũra-inĩ cio nĩ cia Gacirũ wa Njaga 10,000 asante sana na 5,000 cia Kariko wa Chege 5,000 asante sana na Walter Buthia nĩ ekũrutĩte 10 no nĩcio araikĩrĩria nĩcio arongerera nĩ atindĩka ciringi 10,000 asante sana yũkei andũ a Njathainĩ andũ a Gathangari sorry nĩ Njathainĩ nĩo makoragwo cio nĩ njũ nĩcio nĩ njũ na muona Mrs Joe no ekũrutĩte thank you so much maitũ aitũ tia andũ a Gathangari mũrahĩtwo nĩ maitũ aitũ tia maitũ aitũ tia nĩ aruta 5,000 ithe wa Kamau 2,000 wa Mũnyinyi 3,000 no nĩ kuongerera nĩ ekũrutĩte nĩ mwaiguire nĩ etirwo Mrs Kahoro 5,000 wa Gĩthuku 1 Mrs Buthia nĩ aruta 5,000 nyina wa Ngarĩ nĩ 3,000 nĩ 2 sorry nĩ 2 sorry ũyũ nĩ nyina wa Buthia 5,000 wa Njaũ 2,000 wa Naswa 500 Mrs Baba Mũnyinyi wa Njoroge nĩ 5,000 Mr Njaũ nĩ arutĩte ĩmwe ici nĩ 9,000 rĩu nĩ ciahinga 10 thank you so much maitũ wa Kahoro 1,000 Mrs Kenothia 2,000 nĩ maitũ Mũnyinyi ũcio nake ũcio nĩ Madam Mrs Mose nĩ 500 wa People 1,000 2,000 aya wa Ngĩrĩ nĩ 500 ũyũ wa Mũigai nĩ aruta mbeca nyingĩ Mrs Chege Kabeto 2,000 cio nĩ Linda Ken nĩ atũhe ciringi 1,000 asante sana san ya Ann nĩ aruta nĩ ndona tarĩ nĩ 1,000 yes one kaigai mbeca nyingĩ kaigai ciringi hore kaigai rohe nĩ atũhe 100 asante no ũngĩ watigara wa Gathangari Ngari nĩ ndĩratũmĩrĩtwo 5,000 nĩ Peter Kariuki Ng'ong'oi I think nĩ brother ya People's nĩ andũmĩrĩte 5,000 koguo onacio nĩ igũkanĩria hamwe Kariuki kũrĩa Majuu nĩ aratũmĩire mũtungatĩri ikĩrĩ thimũ-inĩ ĩyo tũgĩciona thimũ yao kĩoneka asante na akĩhũrĩrwo hĩ gwĩciria Gathangari nĩ twa conclude hatirĩ wa gĩtigara thank you so much God bless you so much chairman wa Gĩtuamba please asante sana Thank you muno chairman wa Gathangari karibu asante sana mũrĩ kanitha ndetwo chairman wa Gĩtuamba no njĩtagwo Mũngai house nĩ kũmandĩkĩrĩrio
Andu bagituamba muriega ndi haha mbere yanyu murehe mbeca rehi mbeca na ningutumitwo ni ndungu wa inaina through pay bill na ni aruta ciringi 10,000 Asante sana. na ningutumitwo ni muiritu witagwo muthoni wa Simithi na ciringi 2,000 Aria mekuna muthoni mamwire ndaruta ciringi 2,000 ciake rehi mbeca andu agituamba please no tuthiete rehi mbeca andu agituamba ukai muhihi uria muhihagia gituamba niki mutirehe kiria murarehe tume hau tutiriganirwo. Thengiũ mũno ruta wa nguru 10,000 10,000 thengiũ mũno mũtumia wa gĩceha ciringi 1,000 wa iharo wa Mase ciringi 2,000 thengiũ mũno Dan Zobe 5,000 asante sana wa Boi ciringi 5,000 asante sana wa Kariuki ciringi 1,000 asante sana ũũ nĩ mũnyua 5,000 thengiũ mũno pay bill kuma kwĩ John 5,000 asante sana John Mase ciringi 2,000 thengiũ mũno thĩ wa Kĩhara ciringi 4,000 asante sana thengiũ mũno Thairũ ciringi 1,000 Waciko ciringi 3,000 thengiũ mũno wa Boi thengiũ mũno ciringi 500 asante sana Njamba Yawa 5,000 thengiũ mũno Seri ciringi 1,000 thengiũ mũno wa Jiko ciringi 1,000 thengiũ mũno okay Penina ciringi 500 wa Kanaina 2,000 wa Moyaki 2,000 Nikora ciringi 1,000 thengiũ mũno nyina wa Ngogi ciringi 1,000 asante sana 10,000 kuma kwĩ nyina wa Nduta thengiũ mũno asante sana Waco 700 thengiũ mũno ciringi 1,000 kuma kwĩ nyina wa John asante sana hai mũndũ wanengera 1,000 no nengera 1,000 ndina tangatha ũcio itanatangatha nĩ ũmenye nĩ yake Waco nĩ atũhe thimiti mĩhuko 2 thengiũ mũno Waco asante sana ciringi 2,000 wa Gaconi asante sana thengiũ mũno Jerry ciringi 1,000 wa Muthoni wa Gĩtũngo ciringi 1,000 asante sana my sister 1,000 thengiũ mũno Thairũ Charo Njoroge wa Mbiru 10,000 6,000 kuma gwĩ Charo asante sana Siko ciringi 500 thengiũ mũno Wini ciringi 1,000 Tata ciringi 500 na nĩ ciringi 6,000 ciringi 6,000 kuma kwĩ house na mũtigakĩnjĩtage ũguo okay he mũndũ ũngĩ wagĩtuamba watigara asante sana Mungai ũyũ twĩ nake haha nĩ atũma na pay bill ciringi 10,000 asante sana thengiũ mũno he mũndũ ũngĩ wagĩtuamba watigara hau are kĩndũ okay thengiũ mũno nĩ twakena chairman wa development asante sana twatigia kũrĩa Rũriĩ andũ a matuka andũ a biashara chairman chairede wanyu Bwana asifiwe. Rũriĩ ũkai tafadhali nĩ mwe ũrĩa tũroka gwĩka. Karibuni sana. Ithe wa Ndũngi ciringi 1,000. Asante sana. Eliud Gay 10,000. Paminas Karanja 10,000. Haya Githuku 5,000. Wa Morini 1,000. Banesi 1,000. Haya matano nĩ thengio 2,000 wa ũcio nĩ 1,000 Thairũ 1,000 Kesia 2,000 thank you wa Mwarĩri 1,000
5,000 Rusengei, 500 Sara, 2,000. No tokite. Sege. Sege kuhana ate. Habari. 3,000, thank you. Sana. No toki, mundu ungi utokite. Sasa kijana, asanti. 500. Tũrĩ rũriĩ. Rũriĩ nĩ mwaka inyuothe. Ũrĩkũ? Cio aruta nĩ egũtũkora. Okay. Na ciakwa 2,000. Overseas. Ũcigana. 2,000. Overseas. Nĩyo rĩu tũtigĩtie. Kahora. Overseas ni wale hawaishi karibu na kanisa, wanaishi mbali, Kitusuru, Wangige, wapi. Kwa hivyo hata marafiki wangu wale wamenitembelea. Lucy uka udehere kanyamudu gia kanyamu udeheire. Eliza, uko na kakitu? Elizabeth. Osia overseas. Tukiri na mutongoria na ni uyu. Uka haha. Ni RZ. Oh, nawe niwe assistant. RZ. Simuoni karibu. Wadagitari aturehere 5,000 shillings. Asante sana. Shikoni atutumira shilingi 5,000 through paybill. Asante sana. Asante sana. Ucio ni Solomon shilingi 1,000. Asante sana. Shilingi 500 wa Solomon. Mugeni witu shilingi 1,000. Asante sana. Thank you. Mrs. Heho ni nyina wa Karago na nyina wa Nyamakwa wa Makema. Na wewe tunake niwe wa Makema. Ni aturehere shilingi ingine shilingi 5,000. 5,000 shillings. Asante sana. Muhujia witu shilingi 5,000. Daktari witu shilingi 1,500. Asante sana. Daktari wa meno. He mundu ungi watigara. Ure wajiguira tha ni kuio arehe kiria gutigitie. Thank you. Mutigioke muikiririe mutungatiri kuio thimu. Na muigua ni aramiengeretie. Shilingi 500. Asante sana. Thank you. Niko conclude. Asante sana. Leo eni ndaigwirwo tha. Yaigwirwo tha. Eni. Asante sana. Eni, thank you. Yani mutirajigwira tha shwari na niguo ndiratengerete utuku. Ukai ni undu wa uguo ndiratengerire ndiranoga. Ukai munjigwire tha. Eni. No andu eri marajigwira tha. Uka Mr. Kambo, thank you muno ndona kiria undeheire. Eni, ici riu ni tha theri. Ndiroria kiria nguheo no kio ona kio kindu giothe bata ni kuonania tha. Rona aria majiguagira tha ni aya. Eni. Cia kugura thimu ni tha, ici ni tha tu, ni cia kuhaka rangi. Eni. Thank you. Thimu Ngai ni ekurehe kuma iguru. Eni. Thank you muno ni tha. Ici ni tha. Kwa matirajigwira tha shwari. Thank you muno Jane. Thank you Ang'ombe. Vitu asante sana. Thank you. Riu ni ndakena. Ona haria ngurira makite, riu ndigũcoka kumaka ringi. Wikara itarĩ na thimu. Thank you. Ni monjigwireire tha biũ. Riu ona ndingĩigua ũru rĩngĩ. Ndaiguĩte ũru biũ. Riu nona riu ndikũigua ũru. Tũratheka tondu uria ũrĩgeria kũiya mũtungatĩri ũmũigua ũrĩa athiaga. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Thank you muno Mercy. Thank you muno. Thank you. Mama Shiku. Ndono wajigwira tha.
Asante. Nginya wa kahoro nĩ arenda gũka. Ĩni. Kũnjiguĩra tha. Kũnjiguĩra tha. Nĩkĩo. Ndagĩtarĩ kaĩ ũmũthĩ ũmũtigire kũ we? My friend. Nĩnjũ nĩ angĩanjiguĩra tha. Okay, thank you. Eheria kĩondo gĩkĩ rĩu. Thank you so much. Nĩ tũthiĩte wega, ngwendaga tũrĩkie. Haya. Okay. Nderwo baba wa Nyaga egũkũ na nĩ ndathiĩte kũmũcerera. Arehe mbeca. Eko ndugi. Thank you so much. Tukĩhũrĩrai mũthuri ũrĩa rũhĩ. Thank you ona nĩ kũgĩa mwana ndungata. Ĩni na nĩ aratũtungata wega. Mũthuri ũcio nĩ okĩte rĩu na ngwĩciria nĩ mũmũĩ. Tondũ ndamũcerera njĩrire nĩ wa gũkũ na kũu kũngĩ nĩ gũthiĩ athire. Ngai akũrathime mũno. Asante sana. God bless you. Na rĩu handũ-inĩ ha PCC na mũtungatĩri na inyuothe, thank you mũno nĩ ũndũ wa harambĩ ũyũ twagĩka atĩ. Ngwĩciria rĩu no gũkĩrĩkia harĩa ĩgũgĩkinya nĩ tũgũkĩmwĩra na mbeca nĩ tũgakĩmwĩra tutanakiuma. Na rĩu nĩ ũhoro wa gũkena tondũ rĩu nĩ kũhingũra nyũmba tũkĩingĩre na mũtungatĩri akĩone obici. Asante sana. Thank you. Awaibu MCA ukinyie ngeithi citũ kwĩ governor no mwĩre personally nda appreciate mũno nĩ ũndũ wa kũmwĩra ũguo na one macakainĩ na act na ũmwĩre atĩ no twetereire nĩ tũramenya he kaũndũ gathire na mbere rĩrĩa tũthondekagĩra haha na challenges nĩ tũĩ nĩ ciũkaga koguo nĩ tũramenye njĩra agĩũka and we are still waiting, we are patient. Koguo ukinyie ndũmĩrĩri ĩyo. Thank you so much. Ithuothe tũigue atĩ nĩ twaruta wĩra mwega. Wĩra ũcio twaruta nĩ mwega na nĩ twerwo twarutĩra Ngai ndangĩtũtiga o ũguo ũtheri. Ndũkĩhũrĩre ũcio mũriganĩtie rũhĩ. Ũcio mũriganĩtie nake. Tondũ o mũndũ nĩ ageria. Ningĩ mũhoera Ngai amũrathime mũno. Nyũmba ĩno rĩu nĩ tũkũhingũra. Ĩtigĩtie gũtonya thĩiniĩ, nja nĩ kũrarĩkire rangi. Kwoguo rĩu thĩiniĩ kĩrĩa tũrathiĩ gwĩka thĩiniĩ nĩ kĩ? Nĩ gwĩkĩra maĩ, piping cia maĩ. Ona piping nĩ yekĩtwo, no rĩu ĩtigĩtie rĩu fittings cia maũndũ makoniĩ maĩ, cioro, fittings na wiring ya thitima na fittings icio cia thitima na tũcoke rĩu tũ deal na floor to deal nayo tuone nĩ atĩa na ndeto ĩngĩ ĩtigarĩte nĩ mĩrango nayo nĩ tũgũgĩkĩra. Kwoguo ndeto ĩyo ĩgũthiĩ ĩthirĩte. Nĩ tũra expect nyũmba ĩno Ngai angĩtũhotithia tũtikarie ũhoro wayo rĩngĩ atĩ gwĩtia mbeca. Tũkorwo tũkĩbanga mũthenya ũrĩa tũkũhingũra, thiĩ kwĩ bishop atũhe mũthenya nĩgetha tũhingũre. Na mũthenya ũrĩa tũkũhingũra nyũmba noguo tũkaheo nĩ bishop witũ certificate tondũ nĩ mũĩ nĩ twakire cathedral. Kana nĩ mũriganĩirwo? Nĩ twakire, rĩu twakire cathedral na tũraka church annex. Kwoguo certificate ĩyo githĩ ndĩgakorwo ĩ njega mũno. Thank you so much. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrĩkie na kũhotha, tũkũheo rwĩmbo, tũhothe mũhothi nĩgetha tũhoe kĩrathimo tũinũke. So tupewe wimbo, kwaya mtuongoze na wimbo wa offering. Oh, announcements. Oh, sorry. Sorry, kei tuheo matangatho nigetha twahotha ri tuhothe tuthiete turikitie. So kindly no umeke na ihenya. Mwathani agocwo kanitha. Nĩngũmenyithia maũndũ marĩa twĩnamo na ihenya. Services 1 hour with God muthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Nĩtũramenyithio muthenya wa Sunday school nĩ 12th October. Aciari tũthi na mbere kwĩharĩrĩria na kũharĩria ciana citũ wega nĩ tondũ wa muthenya ũcio. Senior citizen magathoma kwa Chris kũrĩa njatha-inĩ gĩthomo kĩa macaka ya rũciũ hamwe na Mothers Union thaa 8.
naguo Wednesday guku kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union otoguo ndaiga tugathoma rũciũ kwa Chris Mungai kuria Njatha-inĩ thaa 8 na tucoke Wednesday tukorwo na dinner fellowship kuria Kivesheku kwambĩrĩria thaa 8. Family ya Eliud Ngugi Mungai hamwe na committee ni maratwĩtĩra harambĩ ya gũcaria mbeca cia gũteithĩrĩria Hannah Njeri Ngugi kana wa Mungai wa Patience Hardware wa Ngigĩ ũrĩa ũkoretwo agĩrigitwo kũrĩa Kenyatta National Hospital ICU. Igongona rĩu rĩgakorwo kũrĩa ACK St Peters Ndũnyũ Hall wa Ngigĩ, rĩgũkorwo kũrĩa St Peters Church Ndũnyũ Hall wa Ngigĩ ũmũthĩ kiumia mweri 14 kwambĩrĩria thaa 8. Gũka gwaku nĩ megũgũkenera mũno handũ-inĩ ha family nĩ Eliud Ngugi kana na rĩtwa rĩngĩ DO. Family ya the late Kimani, Edward Kimani ni macoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu na kũmanyitĩra na mahoya na support yothe ĩrĩa mũramaheire rĩrĩa marahurũkagia Winnie, Penny na Nyambura. Ngai athiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Ũcio nĩ mũgũcokeirio ngatho nĩ MCA na no ndacokera tondũ nĩ tũkũhetwo. God bless you handũ-inĩ ha His Excellency Dr. Kimani wa Matagi, governor witũ. Family ya the late George Kamau wa Thungo nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtumia wa Christopher Mungai ũrĩa wĩtagwo Lilian wa Shera Mungai wa gũkũ Mwĩmuto, na nĩ tũramenyithio kwĩna gĩthomo kĩa macakayo ũmũthĩ mweri 14 kwao mũciĩ Haroda Car Wash thaa 8. Lilian akahurũkio mũthenya wa Tuesday mweri 16 kũrĩa kwao mũciĩ Njatha-inĩ kwa Roda, no service ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5 mũthenya ũcio wa Tuesday. Family ya Paris Mwikari Kasina nĩ ratũmenyithia gĩkuũ gĩake na ĩgatũmenyithia nĩ marangania mbeca cigũkinya ciringi 700 na nĩ matwĩtĩire itega rĩu. Fundraising ĩyo ĩgũkorwo mũthĩ thaa 9 gũkũ Gathangari thutha wa kanitha witũ. Maroiga behind ACK Mwĩmuto Church. Mũthenya wa mathiko nĩ Thursday mweri 18 kũrĩa Machakos Mwala sub county. God bless you mũkĩharĩria kũmanyitĩrĩra. Family ya Samuel Njoroge Ngorogothi nayo nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa Rehema na rĩtwa rĩngĩ Sabrina ũrĩa ũkahurũkio mweri 17 na akarutwo kũrĩa St Teresa Funeral Home thaa 3 cia rũcinĩ. Mathiko magakorwo kana service ya mathiko igakorwo gũkũ Church Hall grounds kwanjĩrĩria thaa 5 na thutha ũcio ahurũkio kaburi ya Mwĩmuto. Nĩ kũrĩ na gĩthomo mũthĩ na nĩ mũnyitĩtwo ũgeni, nĩ tũnyitĩtwo ũgeni ithuothe. Ngai atũrathime tũkĩmanyitĩrĩra. Mũico na tiguo mũnini mũno, family ya mũtigairĩ Michael Gĩcũhĩ Mũirũ nĩ gũtũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Jerry Gĩcũhĩ. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Gababa hakuhĩ na Kĩrangari Bridge ũmũthĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaa mweri 19. Igongona rĩgakorwo rĩa mathiko rĩgakorwo Emmanuel Church Kĩbiko. Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra nao handũ-inĩ ha family nĩ Godfrey Kĩhuha Gĩcũhĩ. God bless you. Mũno maũndũ marĩa tuma namo. Thank you. Rwĩmbo rwa mũhothi rĩu tũrũgamĩte. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra
kugathĩkĩra Ngai ndĩna gĩkeno na ndaheriri wa rĩtwa rĩaku ngũgoce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ũhoti waku Ngai nĩ mũnene no ũgũtũra tene na tene maitho maku nĩmo manjũthagĩrĩria ũkangitĩra mĩtino yothe ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ndagũkaĩire Ngai nawe ũkĩnjigua ũgĩthikĩrĩria kĩrĩro gĩakwa ndwanjehereirie Ngai ũtugi waku nĩ wanjokeirie ihoya rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa nĩ ũminjaminjĩirie mbura yohotu na niĩ nĩ gũkenũkĩte nguga ngumini ngũgathe Ngai ũrotũgĩra igũrũ mũno ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa kũrathima Ngai nĩ ũtũrathimaga ũgakumbatũra guoko gwaku kĩrĩa gĩothe kĩmuoyo ũgakĩhũnia na niĩ ngũtũra o ngũgocaga ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa o rĩngĩ Jehova nĩ twoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku o maũndũ-inĩ marĩa mothe tũkũreheire kahinda gaka nĩ tũngĩenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici cia neano nĩ andũ aku no amane ũgĩ no menye umanĩte nawe atĩ rĩrĩa marĩũka na makaigua kiugo gĩaku rĩrĩa marĩũka nyũmba-inĩ yaku makorwo na kanya ga gũgũcokeria ngatho nĩ matĩo ũguo indo ici na nginya ciothe iria twahota kũngania Mwathani nĩ tũngĩcirathimithia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu o kũrĩa guothe cigũthiĩ kũruta wĩra Jehova tongoria maũndũ mothe no ngĩgeka ũguo Jehova ngumo na ũgoci no irĩthia na mbere na gũgũcokerera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Thank you. Tuikare thĩ. Mũndũ ahe igana ciringi igana rĩmwe.
igana ndenda ciringi igana heo. Thank you. Mbeca iria cia cash money ciatarwo baribari itarĩ thĩinĩ wa pay bill, na pay bill gũkĩrĩ ona mbeca, na rĩu icio ci pay bill rĩu nĩ ikũmenyeka gwathiĩ kũrorwo statement, tondũ thimũ yakwa noyo ĩkoragwo na till ĩyo nĩgetha mbeca ikĩingĩra thĩinĩ wa bengi, niĩ nĩ ndũmagĩrwo message, koguo nĩ menyaga nĩ cigana tũkĩrĩkia ibada ngoragwo ngĩmenya nĩ mbeca cigana tũrutĩte through pay bill, koguo ũmũthĩ tũtingĩmenya nĩ cigana, no kwĩ nacio. No rĩu iria ciatarwo baribari nĩ tũtaranĩirie na igana rĩrĩ nĩ 935,000. 935,000. Rĩu koguo na nĩ mũkũrakĩmenya he ingĩ tũrarutĩte mbere cikwĩrĩtwo nĩ 700 ma kĩndũ ĩtiguo, na rĩu hena icio rĩu cie pay bill, rĩu koguo tũgĩũka next Sunday nĩguo tũkamenya toto na mbeca ciothe iria harambee ĩyo yaruta. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ tondũ nĩ mwega. Rĩu koguo twakinya hau no kũrĩkia tũkũrĩkia, ngũria tũrũgame na tũkĩririkane atĩ gũcakaĩtwo nĩ tũrathiĩ kuo macakaya, twambĩrĩrie macakaya 9:00, koguo na ndaigua ta kwagwetwo kũndũ kũngĩ bado, koguo Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũhote kũrũgama na family icio. Undongorie Mwathani Jesu ndemuge ndiwe roine ndenda kũrekereria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ngai aromũrathima, Ngai wa magetha aromũrathimĩra mĩgũnda yanyu nĩgetha yumagie. Ngai wa muoyo aromũrathimĩra mĩciĩ yanyu ĩrĩa mwakĩte, ona mũrathimĩre nyũmba ingĩ iria ciothe mwakĩte cia mabiacara. Ngai ũcio atũme ciumagie. Ngai ũcio aromũrathima ona arĩa mũikarĩte nyũmba cia gũkombora, Ngai amũrathimage nĩgetha mũhotage gũcirĩha. Ngai wa muoyo aromũrathima mawĩra manyu marĩa mũrutaga, mawĩra ma kwandĩkwo, mawĩra ma biacara, mawĩra ma kwĩyandĩka. Ngai ũcio aromũiguagĩra tha na atũmage mawĩra macio matheremage. Ngai mũmbi wa indo ciothe na makĩria nyamũ cia gĩthaka ona cia mĩciĩ aromũrathimĩra mahiũ manyu, indo iria ciothe mũigĩte thĩinĩ wa mĩciĩ, Ngai arotũma iciaranage. Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, amũrathimĩre athuri, amũrathimĩre atumia, amũrathimĩre ciana cianyu cia airĩtu ona cianake, amũrathimĩre arĩa mũciaranĩirwo nao, amũrathimĩre aciari anyu. Na ningĩ Ngai aromũiguĩra tha inyuothe nĩgetha acemanagie na mabataro ma ngoro cianyu. Nao arĩa marwarĩte, Ngai aromaiguĩra tha nĩgetha amahonie, na arĩa marabatara ũrigiti, Ngai arotũma mone mbeca ona mone ndawa iria cimagĩrĩire, ona mone ndagĩtarĩ arĩa mangĩhota kũmathondeka. Arĩa nao matigĩtwo nĩ andũ ao ta arĩa tũtigĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ twahoya Ngai aromahoreria ngoro ciao, aromahe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ mũndũ wa thĩ. Arĩa marĩ atumia kana athuri a ndigwa, Ngai aromahe hinya magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũcio. Ona ciana cia ngoriai nĩ Ngai aromaiguagĩra tha nĩgetha monage
kiria giothe mabatairio nikio na riu ndamuneana kwi Ngai nigetha mutongorie na nigetha amwaririe utheri wake kuria guothe murathie, amwehererie nduma, amwehererie moritu, amwehererie mathina ma shaitani. Nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe, ithe witu Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, kiroikaranagia na inywe na gituranagie na inywe kuma riu nginya hingo ciothe. Mwathani aroikara na inywe riu githiei wega nigetha mugatungatire Ngai ucio na muture mumwendete. God bless you so much. Ado amothamaki inagai mogethie ganagai maodo mamuhonokia wanyu ikwagai tuguthie keko igoro tugakenanire kuo na ria mana honokio motikia mokerieni kerende kia mwathani mogatora na Jesu borori wa gikeno ni kwa Ngai tuguthie toinoke kũ igũrũ tugakenanĩre kuo arĩa manahonokio rĩu tirai maitho mũciĩ witũ nĩũkuonwo nĩkuo tũkahurũka kũu kwa mũhonokia nĩkuo Ngai tũthiĩ toinoke kũu igũrũ